Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩhoka ũtukũ wa kuma mwega na nĩ wakwa na ya timu ya Moses Kanyira TV uma mwega na ningĩ mwagĩrĩru o kũna, na hatirĩ ũndũ tanganja. Rĩu nĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ kũng'etia marĩa mamotetwo rangi nĩ ngathĩti cia gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwĩraga ithuĩ twamba agagĩthiĩ agacianĩka kĩandarũa-inĩ gĩake, acianĩka rĩngĩ arenda gũciũmithia, kana rĩngĩ arenda gũcihuha, nona mũndũ ahuhaga na gĩtarũrũ, kana hihi arenda gũkorwo agĩcithima nĩgetha acoke acige thito ya Mũgĩkũyũ. Niĩ ndirĩ na ũru, na rĩu reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kinya marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngathĩti citũ tũgacigĩrĩra gĩtarũrũ-inĩ kĩa mohoro nĩ ngathĩti ya Sunday Nation na ngathĩti ya Sunday Standard. Ngathĩti ici cierĩ, ya Sunday Nation ĩkauga virus, virus 45 put under watch, nayo ngathĩti ya The Standard, Sunday Standard, ĩkauga inside plan to conquer corona. Ũguo nĩguo tũcitandaĩtie ngathĩti ici, no rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, tukorwo tukirora marĩa mamotetwo rangi kĩhinyio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ngathĩti ya Sunday Nation ĩgakĩoya kĩramu kĩa rangi mũtungu, ĩgagĩcoka ĩgakĩmota headline rangi, ĩgacoka ĩkaigĩrwo karatathi-inĩ ka white, ĩgakĩandĩka virus 45 put under watch. Andũ 45 rĩu nĩmo maigĩtwo ritho-inĩ rĩa arũgamĩrĩri a ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na kũragĩtuĩka andũ aya nĩ arĩa marerĩkana maya gũkorwo nĩ mahutanirie na mũndũ ũgwĩtwo kana mũrwaru ũrĩa ũraumĩte Amerika aroka gũkũ bũrũri-inĩ na athiĩ kũrĩa Ongata Rongai akĩrwarĩra kuo, na gũgĩtuĩka thimũ nĩrĩo gwagĩtuĩkire mũndũ wa mbere kũhutio nĩ coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ arĩ mũirĩtu ũcio waumĩte bũrũri-inĩ wa Amerika. Na ũhoro makĩria akiuga atĩ andũ amwe acio nĩ arĩa gatagatĩ ga acio 22 rĩu nĩ maigĩtwo wodi cia keheri-inĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mbagathi Hospital, na gũkĩarĩkana 23 gatagatĩ ka andũ acio nĩ arĩa mokire nake ndege-inĩ, na onao nĩ marĩkĩtie gũkorwo marĩ amwe arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Ngathĩti ĩno page ĩno mwena wa ũrĩa no yugĩte atĩ pilot kana mũtwarithia wa ndege nĩ ikĩtio ngono nĩ rũhonge rwa ũtuĩria wa gũkũ bũrũri-inĩ rwa ũgacerũ, agĩkuruhania aya gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo thogora-inĩ ya maheni, thogora-inĩ ya kanduma, thogora-inĩ ya kawaru, thogora-inĩ ya maheni ĩgiĩ kwenderia bũrũri wa Kenya indo ciĩgiĩ matharaita ma jeshi. Kũragĩtuĩka mũndũ ũcio ũretwo Subo Muhammad nĩ pilot wa ndege na arutaga wĩra na kambuni ĩmwe ya ũmbũkia kana ya aviation gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩ haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ekĩrĩtwo gathiũrũrĩ ka white. Nĩ Subo Muhammad Ahmed ũrĩa rĩu ũrakĩonekana na maabitha a kambuni ya Polish rĩrĩa macereire kĩganda kĩa matharaita mwena ũcio. Rĩu tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, rĩu nĩ andũ 45 ũguo ndagũtarĩria maigĩtwo ritho inene mũno, makũrĩirwo ritho nĩ maabitha a ũgitĩri, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ, gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũtuĩrio kana kũrorwo hakuhĩ kumana na kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ mahutanirie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ na mũrwaru ũrĩa ũraingĩre gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na vairasi cia corona aumĩte bũrũri-inĩ wa Amerika. Haha nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na mwena hamwe na ũgitĩri mathiĩte, marathire ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩa nyũmba ya Rima House kũrĩa Ongata Rongai, kũrĩa kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũcio acereire mũratawe mũndũrũme mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na rĩu marathire nyũmba ĩyo yothe ĩrahũrwo ndawa kũrĩa mũirĩtu ũcio araikaraga. Ngathĩti ĩno mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo, page ya gatatũ, ĩrauga President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ acũngĩrĩirie gũkanja nake thabarĩ ciake cigana ũna nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩa COVID-19. President akanjĩte thabarĩ icio thutha wa gũkorwo atĩ rĩu nĩ arendaga gũthiĩ mĩcemanio mwanya mwanya, hamwe na mũcemanio wa maũndũ megiĩ ũgitĩri ũrĩa uma wĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, na ningĩ thutha ũcio acoke athiĩ kũrĩa Vatican bũrũri-inĩ wa Italy. Kenyatta aratanyĩtwo gũgathiĩ kũrĩa Vatican, Rome, Italy kuma mweri 10 kinya mweri 14 mweri ũgũka. Mweri 10 kinya mweri 10, mweri 10 kinya mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ, na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu thabarĩ ĩyo nĩ ĩkanjĩtwo, kũrĩa Kenyatta ararĩ acemanie na Pope Francis. Ũhoro makĩria ũkauga timu ĩmwe ya Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩrathiaga nake kũrĩa Rome Italy nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ kũrĩa Rome Italy, kana nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya, no macũngĩrĩrio ũndũ wa gĩthagathago gĩa COVID-19, thutha wa kwanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ atĩ mũndũ wa mbere nĩ anyitĩkana nakĩo. President ndararĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkanjia thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa Italy, mũciĩ-inĩ wa Rome. Ngathĩti ĩno rĩu nĩyo ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria ndeto ĩyo, na rĩu tũgagĩthiĩ page ya kana. Rĩu Kenya adjust to changing a lifestyle as virus reality hits. Rĩu a Kenya rĩu nĩ mekorete magĩcenjia maũndũ mwanya mwanya megiĩ mĩikarĩre yao, na makĩria kũng'etia maũndũ megiĩ ũtheru, thutha wa gĩthagathago kana mũndũ wa mbere kũhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19, kana kũhutio nĩ coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kũragĩtuĩka andũ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo rĩu makĩrwo marore ũtheru makĩria, gũtigĩrĩra rĩrĩa ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ wakorwo ũrĩ handũ hega, kana kwĩiga cemba nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ methemana na mũrimũ ũyũ. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuga atĩ ĩgagũtarĩria ũrĩa ũngĩgirĩrĩria kũhutio nĩ mũrimũ ũyũ. Ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ, wĩthambage moko maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka na maĩ ma thabuni, na gũgagĩtuĩka maĩ marĩ na thabuni, maĩ matheru, na kĩndũ gĩgwĩtwo thabuni ĩyo ũhakaga nĩguo wĩtagwo alcohol based hand rub. Gũgagĩtuĩka atĩ wĩthambage moko maita maingĩ na thabuni na maĩ, kana ũgethamba nĩ maita merĩ. No wĩthambe na thabuni ũyũ wĩhakaga ũtagũtinda ũgĩkĩra maĩ, na ningĩ no wĩthambe ũtarĩ na thabuni ũcio, o gũthiĩ handũ harĩ maĩ maratherera wega, maraitĩka thabuni, wĩthambe wega na maĩ. Nĩ ũgũkorwo onawe ũrĩ handũ hega, kana ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgitĩra na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũgakerwo atĩ ũgakorwo ũgĩikara mita 1 kuma mita 1 harĩ mũndũ ũrathimũra kana ũrahaya kana ũrakorora. Ningĩ ũgagĩkĩrwo ndũkanyite maitho maku na maniũrũ ũndũ ũmwe na kanua. Na ũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, tigĩrĩra atĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩ mahumbĩra kanua kao kana rĩrĩa marakorora, kana okorwo no ũgĩkorwo nĩ wanyitwo na mwathimũro na nduma na kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra kanua, wagĩrĩire gwĩkĩra ũguo ũgĩathimũra, nĩgetha kũgirĩrĩria matata macio ma kuma thĩinĩ wa kanua gaku matigathiĩ harĩ andũ angĩ. Gwagĩtuĩka atĩ angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra tissue gwĩka ũguo, kana gũcinis, kana kũmĩathimũrĩra, wagĩrĩire kũmĩte mĩtũkĩ. Angĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩ na kĩhoma, nĩ ũrahaya na nĩ ũraigua wĩna hinya kũhuhia, ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩrorwo mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhũthĩra mask nĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ũngĩhũthĩra mask nĩ atĩ rĩrĩa ũraigua ũgima waku wa mwĩrĩ ndũrĩ handũ hega, kana nĩ ũraigua kana nĩ ũikaranĩtie na mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩhũthĩra mask, kana ũmĩhũthĩre o rĩrĩa tu ũrahaya kana ũrathimũra, na rĩrĩa ũrathiĩ nĩrĩo traveling. Ndũgakanje thabarĩ yaku kũrĩa ũgũthiaga, no ĩkĩra maũndũ marĩa ma bata wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya, na makĩria marĩa mekĩrĩirwo nĩ honge cia ũkui ũndũ ũmwe na ũkui wa ndege. Practice hand hygiene, korwo ũkĩmenyerera mũno maũndũ maku rĩrĩa ũrathiĩ kinya kũruta mũkawa-inĩ, na ũkorwo ũkĩrũmĩra maũndũ marĩa magĩrĩire ũkĩhaya, ti kũhayaga oro ũguo, ũgakorwo ũkĩmenyerera. Eherera kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, at least nĩ ũndũ wa kwĩgirĩrĩria, kana nĩgetha kwĩgirĩrĩria na COVID-19. Ũrĩa thirikari ĩrakiugire nĩ yamba kũrũgamia kũndũ mwanya mwanya gũkĩgiĩ andũ aingĩ. Rĩu namo makanitha rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na maũndũ ma kũgitĩra virus ĩno kũrĩa makanitha. Ta mũthenya wa ira, kanitha wa SDA rĩu kũrĩa nĩ ũyũ nĩ kanitha wa SDA kũndũ kũrĩa nĩ Kisumu SDA, kũrĩa mathiaga kanitha mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩtangi kĩa maĩ kĩigĩtwo, ũgathiĩ ũgĩthambaga, gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩgitĩra kumana na virus ĩno gũtamba gwacio. Na rĩu ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ya Daily Nation page ya 7, nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo yandĩkithĩtie maũndũ maya kũringana na ngathĩti ya Nation, na nĩ maũndũ marĩa yugĩte nĩ maũndũ ma kũgitĩra mũndũ kumana na kũnyitwo nĩ ndwari ĩno kana kũmĩikara haraya ya COVID-19. Coronavirus, wagire gũthambia moko maku na thabuni kana wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sanitizer, thabuni wa sanitizer. Ũngĩkorwo ndũrĩ na sanitizer, thambia maĩ maku we, moko maku wega na maĩ na thabuni. Ningĩ nĩ ũrerwo ũkorwo ũgĩtheria kũndũ kũrĩa kũnyitagwo mũno mũno ta metha-inĩ, ta laptop, kũndũ ta kũu nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩgũtheria maita maingĩ maingĩ. Wĩmenyerere kwĩnyita maĩ na maitho na maniũrũ na kanua, tondũ wahota gũtheremia virus icio na moko maku. Ningĩ humbĩra kanua gaku rĩrĩa ũrakorwo ũgĩathimũra kana ũgĩkorora, na angĩkorwo ndũgũkorwo hihi nĩ wanyitwo nĩ rwathimũro na ndũkwĩharĩrĩirie, hũthĩra kĩgokora gĩaku rĩrĩa ũrathimũra gũtigĩrĩra atĩ ndũnatambia virus icio. Saini cia ũrĩa na mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Saini ici nĩ ta maũndũ kũgĩa na kĩũrugarĩ nĩyo fever, dry cough nĩ kũhaya kĩrũhayo gĩtaraumũ kana kĩrũhayo gĩa thĩinĩ, nĩ ũrakorwo na thĩna wa kũhuhia nĩ shortness of breath, ningĩ nĩ ũrakorwo ũgĩturwo nĩ ngai ici nĩcio sore throat, na ningĩ nĩ ũraigua ũrĩ mũnogereru kũnogerera, na ningĩ nĩ ũraigua ũgĩturwo kĩrĩa nĩ mũtwe hanini haha na makĩria haha kĩongo-inĩ kana haha thithi-inĩ waku. Macio nĩ maũndũ mandĩkithĩtio nĩ ngathĩti ya ũgima wa mwĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Na rĩu page ya 8, rĩu mũndũ ũgwĩtwo kana pilot ũmwe wa ndege rĩu nĩ aikĩtie ngono na nĩ arahũngwo mahũri kumana na kĩrĩa kũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo makuhanĩrĩirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Rashid Echesa, minister wa ihinda irĩkũ ũrĩa wabutirwo wĩra na ũrĩa ũkuruhanĩtio na gĩthagathago kĩa wendia wa kandarathi kana kũheani wa kandarathi ya maheni ya matharaita kana indo cia kĩjeshi. Kũratuĩka pilot maranyitire mũndũ ũcio ũrĩa ũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa na nĩ aroneka haha mbica-inĩ marĩ macerete kũrĩa aretwo Asubu Ahmed, arĩ kũrĩa Poland marĩ na mũndũ ũgwĩtwo nĩ woyũ marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rashid Echesa. Gwagĩtuĩka gũkũ magĩcerete nĩ ta kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka indo icio, na nĩ thũgũrĩ ĩrĩa ya maheni ĩrakoretwo ĩkĩbangwo ya makĩria ma ciringi birioni 39. Subu Muhammad Ahmed nĩ pilot na rũhonge rũmwe rwa ũtwarithia wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ, na aranyitirwo kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũthenya wa ira, na nĩ arateithĩrĩria maabithaa a ũgacero gũthiĩ na mbere gũtuĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩu kĩa maheni gĩa kandarathi ya indo cia jeshi. Keroche gets a reprieve after KRA is barred from account. Rĩu mũndũ ũgwetwo kana kambuni ya ũthondeki njohi ya Keroche ĩrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wayo nĩ Tabitha Karanja na mũthuri wake Joseph Karanja, rĩu mũthenya wa ira nĩ maragĩire na mweneni kanini thutha wa igoti mũthenya wa ira mĩarahũko kwamba kũrũgamia kwamba kũrũgamia KRA kũhinga akaunti ciao, kana ĩramba kwa ihinda kũgirĩrĩria KRA kũrikaba ciringi birioni 9 kana kuoya ciringi birioni 9.1 kuma kũrĩ akaunti cia kambuni ĩno. Kenya Revenue Authority KRA marathiĩte had gone for Keroche's jugular for free by freezing Brewers Equity Bank account until 9.1 billion tax demand is paid in full. Kambuni ĩno kana rũhonge rwa ũrogoti wa igoti KRA rũrathiĩte na hinya mũingĩ mũno kinya gũtigĩrĩra atĩ mbeca ciao iria irarĩ thĩinĩ wa account nĩ ciakorwo ikĩrũgamio. No rĩu kũragĩtuĩka jaji David Majaja rĩu nĩ araugire Keroche nĩ aheo temporary reprieve, kana ambe aigua ũguo ũhoro ũcio ambe ũigue ũhohio rĩu kinya rĩrĩa ndeto ĩkũrorwo makĩria. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto ĩngĩ, rĩu page ya mũico ĩragĩkiuga ya ngathĩti ya Sunday Nation ũrĩa rĩu mabirioni ma mbeca morĩte thutha wa mathako mwanya mwanya gũkorwo makĩrũgamio. Mathako macio mwanya mwanya rĩrĩ marĩa marũgamĩtie kũndũ ngũrani thĩinĩ wa thĩ nĩ hamwe na mũbira wa magũrũ kũrĩa Ngeretha na ligi ingĩ, ona hamwe na mathako mangĩ mwanya mwanya rĩu marĩa macũngĩrĩirie mbeca nyingĩ kana kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca gĩgĩkorwo gĩgĩkĩũra. Kũragĩtuĩka atĩ mũbira wa magũrũ ligi ya Ngeretha nĩyo EPL 2016-2017, kĩmera gĩa 2016 na 2017, gwagĩtuĩka atĩ ĩrĩa ĩkoragwo na irabu 20 marakoretwo makĩnengera thirikari ya Amerika, kana makoragwo makĩnengera thirikari ya Amerika na kĩmera kĩu gĩa 2016 na 2017, kĩrĩa kĩmera kĩrĩa kĩarĩ kĩhĩtũku. Kũragĩtuĩka ũthuthuria ũkonekana kĩmera gĩa 2016 to 2017 mahũthĩrire ciringi birioni 429 kũnengera gwĩkĩra ikonomĩ-inĩ kana ũtonga wa bũrũri wa bũrũri ũcio wa Ngeretha. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu ningĩ irabu icio nĩ ikoretwo ikĩheana makĩria ma mawĩra 100,000 hakuhĩ na andũ hakuhĩ 700,000 nĩ makoretwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha kwĩrorera mĩbira ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu ũracũngĩrĩria rĩu makorwo nĩ magũthiĩ hathara nene ya kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Mathako mangĩ onamo nĩ mahutĩtio nĩ gĩthagathago kĩu kũndũ ngũrani, aya nĩ hamwe na mathako na mahenya ma gũkũ mahenya na maũndũ mangĩ mwanya mwanya. Ndeto makĩria ikiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge rĩu nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Twitter yake, aragĩkiuga mahenya ma London rĩu nĩ marĩkĩtie kwamba kũrũgamio, na rĩu nĩ ndĩĩte ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere ma gũ safeguard kana kũgitĩra maũndũ megiĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus. O rĩrĩ bũrũri wa Kenya naguo wĩhandĩte mateti gũkorwo ũkĩhũrana na coronavirus. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge augĩte ũguo thĩinĩ wa Twitter. Nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa maratanyĩtwo gũkorwo makĩng'eng'ana nake nĩwe wetwo Kenenisa Bekele, rĩu aragĩkiuga atĩ nĩ arakoretwo eharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mahenya macio ma London, no rĩu ũndũ ũcio akaũtĩĩa kana agatua itua kana agatĩĩa itua rĩa kũmakanja kumana na atĩ nĩ kũgitĩra andũ kumana na gũtherema gwa COVID-19. Ngathĩti ya Sunday Standard, ngathĩti ya Sunday Standard ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, inside plan to conquer corona nĩ mũbango ũrĩa rĩkuo wa thĩinĩ na nĩ mateti marĩa mehandĩtwo nĩ thirikari kũng'eng'ana na kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere kuga atĩ rĩu kũrĩ andũ arĩa 22 arĩa marakoretwo mahutanĩtie na mũtumia kana mũtumia ũrĩa araumire bũrũri-inĩ wa Amerika na aroka gũkũ na aratuĩka nĩwe wa mbere gũkorwo na mũrimũ wa coronavirus. Rĩu andũ 22 nĩ marĩkĩtie kũmenyekana kũrĩa marĩ na nĩ marathiĩ na mbere na kũigwo keheri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria rĩu ikuũ cia andũ arĩa makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa coronavirus wagũthire thĩ nĩ atĩ nĩ andũ 5331, na rĩu andũ arĩa marikabĩte kana mahonete kumana na mũrimũ ũyũ rĩu nĩ andũ 71,715 thĩinĩ wa thĩ. Rĩu arĩa mahonete nĩ gĩcunjĩ kĩa 93% kĩa kĩsi ka andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ndwari ĩno. Nao andũ 142,538 rĩu nĩ andũ arĩa mekĩrĩtwo ũma atĩ nĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kana coronavirus thĩinĩ wa thĩ, na nĩ kũringana na kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, WHO. Ngathĩti ya kerĩ ĩgagĩthiĩ na mbere gũtarĩria atĩrĩrĩ, we anticipated that and it's now here, how do we slay it? Nĩ andũ a kũrĩa Ongata Rongai matireciragia atĩ ndwari ĩyo no ĩkorwo na yaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩhutia kũrĩa kwao, no rĩu ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ndwari ya mbere ya COVID-19 ĩrakĩonekanire kũrĩa mwena wa Ongata Rongai, kũrĩa rĩu andũ mathiĩte ona mbere gũkorwo ona wagagu, no thirikari ĩkauga nĩ ĩhandĩte mateti na andũ arĩa marahutanĩtie na mũirĩtu ũcio rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenyekana, ona arĩa mokire thĩinĩ wa ndege ĩrĩa arĩ nayo rĩu onao nĩ marĩkĩtie gwethanwo nao nĩgetha makorwo magĩkwo ũthuthuria makĩria. Rĩu nacio cukuru itigũkorwo ikĩamba gũkĩhingwo kana cukuru igũthiĩ na mbere na mĩhang'o yacio o ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa minista wa gĩthomo nĩwe Magoha athiĩte na mbere na kuga atĩ thukuru cia mũingĩ igũthiĩ na mbere oro ũguo mweri ũngĩ ũka kana ciumia ingĩ inya igũka, no rĩu gwagĩkĩrwo atĩrĩrĩ, no kinya maũndũ ma bata makorwo makĩrorwo kũringana na maũndũ marĩa marekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Magoha, minista wa gĩthomo. Cukuru ciothe ikahingwo April 10, ũguo nĩ kuga rĩu nĩ ciumia inya igũka. Na nĩ kũringana na ũrĩa kũrabangĩtwo ũhoro wĩgiĩ karenda ya kũhingwo cukuru ĩraugĩte gũkahingwo April 10. Kũringana na maũndũ mwanya mwanya, yunibacĩtĩ imwe itarĩ cia cia andũ kĩũmbe itarĩ cia thirikari irera arutwo kwaga gũka ũndũ gũkorwo thukuru icio na ikĩhingwo gatene kumana na gĩthagathago gĩkĩ gĩa coronavirus. Magoha arathire na mbere na kũruta maũndũ mwanya mwanya marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkorwo marĩ cukuru-inĩ kana makĩrũmĩrĩrwo cukuru-inĩ kwa ihinda rĩrĩ oho mũrimũ wa COVID-19 kana coronavirus ũthiĩte na mbere na gũtuĩrio. Harĩ mawatho na maũndũ marĩa araneanire thĩinĩ wa thukuru na kũgerera circular kana kũgerera maũndũ marĩa maragerera Teacher Service Commission kana kamĩtĩ ya kwandĩka arutwo arutani bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Magoha araugire thukuru ciothe no kinya ikorwo ikĩgirĩrĩria total ban on handshakes, gũkorwo rĩu arutwo matiagĩrĩire gũkorwo makĩgeithania ona atĩa thĩinĩ wa thukuru icio. Na rĩu ningĩ makauga atĩ no kinya methe njĩra ingĩ cia kũgeithanagia. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, rĩu circular ĩyo ĩrĩa ya mweri Machi 13 ĩrauga atĩ cukuru arutwo no methe njĩra ingĩ cia gũkorwo makĩgeithanagia na gwĩtĩkĩra ngeithi arĩ nĩ hamwe na kũhũra hĩ hihi mwarimũ aingĩra. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ arutwo matiagĩrĩire gũkorwo marĩ na kĩndũ gĩtagwo kũnyitana kana physical contact, ũhoro wĩgiĩ handshake kana kũnyitana kana kũhagana, akiuga ũndũ ũcio rĩu nĩ mũrũgamie nĩ ministry ya gĩthomo. Agakiuga atĩ arutwo no makorwo makĩhũra hĩ kana makenyita gĩthũri ũguo rĩrĩa arutani maingĩra kuonana nĩ metĩkĩra ngeithi ciao. Macio nĩ maũndũ ma mamwe marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkĩrwo nĩ ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakorwo makĩng'eng'ana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Mabũrũri 20 nĩo manyitĩtwo rĩu nĩ mũrimũ ũyũ ya coronavirus, nĩ mabũrũri 20, hau kabere mararĩ 11. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga bũrũri wa Rwanda nĩguo rĩu ũkuhĩrĩirie kana nĩguo wa ica ikuhĩ gũkorwo ona nĩ ũrakorirwo rĩu ũkĩonekana mũrimũ wa corona COVID-19 kana coronavirus thutha mũthenya ũmwe tu thutha wa Kenya, Ethiopia, Sudan, Guinea, Ghana onao kwanĩrĩra atĩ mabũrũri mao nĩ mahutio nĩ mũrimũ ũcio. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ rĩu andũ makĩria thĩinĩ wa thĩ no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩrwo megitĩre nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na kũruta maũndũ marĩa mangĩgũcũngĩrĩria atĩ gũtuĩka atĩ mabũrũri maya matinahutio nĩ ndwari ĩno kana kũrĩa ndwari ĩno ĩkinyĩte nĩ yakorwo ĩkĩhũranwo na muoka yumana. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũhutio kana harĩ mathaa 44 mahĩtũku, mabũrũri 7 ma Afrika rĩu matirĩ na coronavirus no rĩu nĩ maraugire kana gũtuĩkĩte marĩ na coronavirus. Mabũrũri marĩa mararĩ 11 no marĩa rĩu maraugire mũthenya wa ira mũrimũ ũcio nĩ wakinya kwao nĩ hamwe na Guinea ĩrĩa ĩraugire atĩ nĩ marakorirwo mona mũndũ ũmwe ũrarĩ mũrimũ ũcio wa ũrĩ na ũraiya wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Belgium ũrĩa ũrathiĩte bũrũri-inĩ wa Faranja na aracoka bũrũri-inĩ ũcio mweri 3 March. Mabũrũri marĩa mangĩ maranĩire mũthenya wa ira atĩ onamo nĩ mahutio nĩ ndwari ĩyo nĩ hamwe na Ghana, Gabon, Sudan, Ethiopia ona Kenya ĩrĩ omwe ma mabũrũri marĩa marahutirio nĩ mũrimũ ũcio ica ikuhĩ. Na rĩu ngathĩti ĩno peji ya kana ĩrauga how virus stopped reggae and could change course of politics. Rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga maũndũ megiĩ kũgirĩrĩria andũ gũtukana mũingĩ-inĩ mahota gũcenjia maũndũ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ kinya maũndũ megiĩ ũteti. Nĩ amu rĩu mĩcemanio ya BBI ĩrĩa ĩrabangĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩmwe ya mĩcemanio ĩrĩa ĩikĩtio mborera kaimana. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo harĩ marĩa mararekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgirĩrĩria andũ gũcemania mũingĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩkĩaria ũhoro wa mathako benji ya mũthia nĩyo Sunday Standard ĩgagĩkiuga atĩ why Kenya sport will need huge lift from corona effect. Ĩragĩkiuga atĩ harĩa mũrimũ ũyũ wa corona ũgũtiga mathako ona gũkũ bũrũri-inĩ magũtigwo marĩ irima iriku, irima rĩigĩrĩirwo rĩenjeirwo kaburi nene ĩgacoka ĩkaigĩrĩrwo ihiga rĩa nyaigĩ. Mathako marĩa magũkorwo makĩhutio nĩ hamwe na mũbira wa magũrũ, mathako mwanya mwanya, harĩ na mathako ma volleyball, tondũ rĩu thirikari nĩ ĩkanjĩte mathako kana nĩ ĩkanjĩte kũndũ andũ marĩcemanagia, ũndũ ũrĩa rĩu ndũtigĩtwo na thutha harĩ kũhutia mathako macio gũkũ bũrũri-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũtanganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire kwa Moses Kanyira TV nĩ marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ wona twarĩkia na ngathĩti ya Sunday Standard tuoka tũmĩng'etetie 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 kinya harĩa twamĩambĩrĩria. Headline yayo ĩrauga "Inside plan to conquer corona". Ĩyo nĩyo headline ya ngathĩti ya Sunday Standard. Rĩu hau kabere twang'etia ngathĩti ya Sunday Nation. Ngathĩti ya Sunday Nation na twang'etie maũndũ o mwanya mwanya kinya harĩa tũmĩambĩrĩirie benji ya mbere, na benji ya mbere ĩno nĩyo headline ya ngathĩti ya Sunday Nation ĩragĩkua "Virus 45 put under watch". Ningĩ nĩ twang'etie ngathĩti-inĩ ciothe irĩ igĩrĩ harĩa tũcigire irĩ cierĩ, twacitandaiya ta ũrĩa Mũgĩkũyũ atandayagia mwere na mũkobi, na ithuĩ tũtandayagia ngathĩti ici mbere ya tũithomete kana tũitaũrĩte na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ngathĩti-inĩ kana kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro kana magathĩti. Ngathĩti ici ciandĩkaga, wĩra witũ ti kũrutaruta kana kuongerera, nĩ gũtaũra kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ici. Twarora na maitho maitũ rũthiomi rwa Gĩthũngũ rũrĩa rwandĩkĩte ngathĩti ici, tũkĩbucia rĩa kerĩ tũgakorwo tũgĩtaũra na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Hatirĩ ũndũ tanganja nĩ mũthia wa marĩa twakũng'eteria ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. No no ng'etie andũ maigana ũna arĩa matwandĩkĩra message mũthenya wa ũmũthĩ. Alesi Nyokabi arauga, "Good morning, Moses Kanyira and team, tuned." Akiuga na ithuĩ tũgacokeria ngatho. Arauga ũrĩ mĩtambo-inĩ mũno ya Moses Kanyira TV. Binti School arauga ndani kabisa. Haya, Lucy Ibũrũ, geithĩka team Moses Kanyira TV, nĩ twageithĩka mũno. Sinta Nyambura aragĩkiuga tuned, asante sana. Samtos Ireri arauga, "Good morning, Moses, great work you are doing," asante sana. Lucy Ibũrũ, ndũmĩrĩri ĩyo ya COVID-19 tũthikĩrĩirie na famĩlĩ yakwa, cũcũ wa macĩ mega twĩkĩra ithanga, asante sana. Lucy Ibũrũ arauga Saudi Arabia well represented, tũgacokia ngatho. Lucy John Gĩkeri arauga arĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV. Santos Ireri arauga watching. Na ningĩ akauga, Santos Ireri arauga arĩ kũrĩa Rũirũ Juja, na akauga kũu tũrũgamĩrĩirwo wega Moses Kanyira TV na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Mbogu arauga niko tuned, na ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ibũrũ arauga God has stopped reggae, na Lucy Ibũrũ ningĩ akauga atĩ with God reggae stopped. Ũcio araria maũndũ megiĩ BBI, tondũ mĩcemanio yothe nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrũgamio nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩa COVID-19. Harĩ ũndũ hatirĩ ũndũ tanganja gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV, na twĩna tabarĩra nyingĩ, na ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Tũkoragwo tũkũhang'ĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ndeto hatarĩ kũmaĩrĩria kana hatarĩ gũtema ihinda. Tindia na thayũ wa Ngai. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.